kana wanageciria maundu mamwe no magicungiria gikuo. Thikiriria riboti iri haha. Family imwe kuma kaunti ya Githii nigitigitwo na kigiriko na ni thutha wa mundu umwe maragikoretwo makiandika muciini kota ari ta muruti wa wira gwitabania ngero ya njuragano ya nyina wa family ino. No kurerikana ati mwandikwo uyu uria ukurikanite ta Bernard Gwaro Nyaseti agikorirwo agekinyia muciini uyu akiri muriu na thutha ucio agĩkorwo akiambika gicanjama makigucania na gacucu kana ka mutumia uyu uria kana uria utongetio ngero ino ya njuragano, na thutha ucio we gwikorwo akigeria kuingirira guteithura niho agikorirwo agitungana na gikuũ giake. Maithori, kigiriko na kihanio mbica na iria iratutunga muciini uyu na uria no wa mukui thiini wa ndaĩ ino na iria itari iragwatanio ya giko kiria kiahanĩkĩire kaunti ya Githii kiria giacũngĩrĩire mutumia Timĩrĩ kwambuka Nyaoga gũtũngwo nĩ gĩkuũ gĩake na kiria kiumanire na ngucanio ya ciringi ngiri 2,000. Na nĩguo kwenjera kĩhumo kĩa ndeto ĩno na kũgeria gũtaũra ndaĩ ĩno, arĩa makorirwo makĩyonera gĩcanjama gĩkĩ nĩ mageretie gũtarĩria ũrĩa gwathire. Sharon rĩrĩa ti rĩtwa rĩake na ũrĩa nĩ gacucu ka mũkui agĩtarĩria ũrĩa Bernard Gwaro Nyaseti ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa mũciĩ ũyũ ũrĩa nowe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno akorirwo agĩkinyia gũkũ arĩ mũrĩu na kwambĩka gĩcanjama agĩtia ciringi ngiri 2,000 na iria augaga atĩ nĩ atunyĩtwo. Nĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa mũtigaire akorirwo akĩingĩrĩra ngucanio ĩno kũgeria gũtuithania, no ĩndĩ atekũmenya nĩ gĩkuũ kĩamwĩtaga. Akaambia babeti mimi nitoka shule nikakuja nikamwibia pesa zake kutoka kwa room yake pale alikuwa analala. Akakuja tu baba akamwambia simuulizi saa hii, utangoja hadi kesho ndio nimuulize. Akamwambia ndio akashika akapasulia simu yake huko jikoni. Ndio after kutoka hapo akatumwagia maji moto ndio akashika akanatuchapa, nikamsukuma zile nimemsukuma ameanguka huko kwa dirisha. Nikaenda kushika baba mkono tutoke nje, akatusukuma tena tukaanguka chini. Nikapata space ya kutoka, nikatoka nje kwenda kupiga nduru kwa alikuwa anachapana baba hapo tu chini. Charles Nyaoga ũrĩa nĩ mwana wa kwambuka na ũrĩa nĩ afitha wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI agĩtuonia ndũmĩrĩri cia thimũ na iria akorirwo akĩamũkĩra kũgerera thimũ ya nyina ĩgĩtũmĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno thutha wake gũtabania njũragano ĩno. Na kũringana nake mwĩkũĩrwo thutha wa gũtabania ngero ĩno nĩ akorirwo akĩhanda ndaganu nĩguo gwĩthara, no ĩndĩ honge cia ũtuĩria ikĩambĩka ihenya rĩa kũhĩtana nake. The deceased ambao ni mamangu anaitwa Mary Kwambuka Nyaoga. Nilipokea habari za kifo chake kutoka kwa mwenye alimuua. Alinipigia kitu kama 8:30 kaniambia nimeua mama yako na akasima simu. Baadaye kama saa 9:45 in the morning akanipigia simu tena akaniandikia message akaniambia nimeua mama yako. So mimi nilikuwa niko Mombasa, nikatoka tukaanza kumtafuta huyu jamaa, tumetafuta the whole day. Tulikuja kumkamata kitu kama saa 11:30. Wakati tulimkamata tukamwochi, tukampeana kwa DCI Kisii Marani, ndio sasa ya kukorokoroni mpaka leo. Kĩrĩro to gĩkuũ kĩa nyina tu, no nĩ kuona atĩ arĩhĩire muoyo wa ngiri 2,000 magĩtigwo ona ihoya kũrĩ honge cia ũtuĩria gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩa nyina wao. Kitu tunasema DCI wafanye uchunguzi wao wa haki. Rĩu mwĩrĩ wa mũkui ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuĩ ya thibitarĩ wa Kisii Rifano, gũkũ nake mwĩkũĩrwo akĩrigĩrĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Rioma mwena wa Kitutu Chache ya mũhuro agĩteithĩrĩria na ũthuthuria.